Oh my God, he's back. He's back.
DJ services. Contact DJ Love via 0741 472806. Oh my goodness. Mambo Mbaya. Gikeno giakwa kiumo gia thayo wakwa waturaga ndigico-inĩ cia mathina niwe watumire njoke gwitanagio nawe niwe watumire njoke gwitanagio nawe meciria maku maria ũnjĩciragia matingĩhana maria andũ manjĩciragia wĩrutagĩra mũno ma nĩ ũndũ wakwa Otana waku nĩũngĩgananio nake Otana waku nĩũngĩgananio nake Ũngĩringithanio
maya mothe tondu nowe Ngai wakwa uhotanĩire mbara ciothe na magerio we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũhana tawe we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũhana tawe meciria maku marĩa ũnjĩciragia matingĩhana marĩa andũ manjĩciragia wĩrutagĩra mũno ma nĩ ũndũ wakwa ũtana waku nĩũngĩgananio nakĩ ũtana waku nĩũngĩgananio nakĩ itarĩ nawe ndiũĩ ningĩũrĩra nakũ ũrone hinya kana ũhoti wakwa Ngai ũiyĩa wakwa ingĩaũtekire tene ũiyĩa wakwa ingĩaũtekire meciria maku marĩa ũnjĩciragia matingĩhana marĩa andũ manjĩciragia wĩrutagĩra mũno ma nĩ ũndũ wakwa ũtana waku nĩũngĩgananio nakĩ ũtana waku nĩũngĩgananio nakĩ DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. ndirikanaga marĩa we wananjĩkĩra ona nĩ wendo mũingĩ ũrĩa ũnginyagĩria nĩwe mwĩhoko kũrĩ arĩa matarĩ hinya ũhoti wothe ũkoragwo guoko-inĩ gwaku ũhoti wothe ũkoragwo guoko-inĩ gwaku meciria maku marĩa ũnjĩciragia matingĩhana marĩa andũ manjĩciragia wĩrutagĩra mũno ma nĩ ũndũ wakwa ũtana waku nĩũngĩgananio nakĩ ũtana waku nĩũngĩgananio nakĩ tũraga oyagĩra thayũ na irathimo ciaku Ngai wakwa kinyanĩria nalikorwo baba wanyonera kamweke ngoro-inĩ tũraga oyagĩra thayũ na irathimo ciaku Ngai wakwa kinyanĩria nalikorwo baba wanyonera kamweke ngoro-inĩ akuteteranie nawe nalikorwo baba wanyonera kamweke ngoro-inĩ akuteteranie nawe na githĩ ti wendo waku watũmire mabataro makwa nyone wakũguanĩra tiganĩra na ũhonokio waku ithuĩ ciana ciaku tũngĩaũtekire tene tiganĩra na ũhonokio waku ithuĩ ciana ciaku tũngĩaũtekire tene Idehera thire ũgĩtuĩka hawa mũrori wa ngoro yakwa na nĩũria korwo nĩ mũrata kana mũndũ wa thĩ ingĩtuĩka mũtheru atĩa na nĩũria korwo nĩ mũrata kana mũndũ wa thĩ ingĩtuĩka mũtheru atĩa na githĩ ti wendo waku watũmire mabataro makwa nyone wakũguanĩra tiganĩra na ũhonokio waku ithuĩ ciana ciaku tũngĩaũtekire tene tiganĩra na ũhonokio waku ithuĩ ciana ciaku tũngĩaũtekire tene Oh my goodness. Mambo Mbaya. thugunda mangoro-ĩno yakwa baba nĩũmenyaga tondũ we ndũhana mũndũ ndũroraga kũnyihĩrwo gwakwa kana wathe wakwa rĩrĩa we kũrathimana ndũroraga kũnyihĩrwo gwakwa kana wathe wakwa rĩrĩa we kũrathimana
tiganitha na honokio waku ithuĩ ciana ciaku tũngĩahotekire Mambo Mbaya. tiganitha na honokio waku ithuĩ ciana ciaku
gwĩciragia nĩwe kĩhumo gĩa gũtũũrania kĩgongona kĩnene Mambo Mbaya. DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Ngai wĩ kĩgongona kĩnene gũtũhatũri hĩndĩ ya thĩna wĩ makĩria mũrĩa gwĩciragia nĩwe kĩhumo gĩa gũtũũrania wĩ makĩria mũrĩa gwĩciragia nĩwe kĩhumo gĩa gũtũũrania mũrangoria Ngai ũhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkĩhingũra na tondũ wĩ wathani Ngai ndahoya tũgũtũũrania na tondũ wĩ wathani Ngai ndahoya tũgũtũũrania R-H-A-V Love. You spell the word love. DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Maandĩko maku nĩ manjĩraga ndũgayanaga gũcina mũndũ na ningĩ Baba ndũnyororagio kuuma nogoci ciothe nĩ ciaku na ningĩ Baba ndũnyororagio kuuma nogoci ciothe nĩ ciaku mũrangoria Ngai ũhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkĩhingũra na tondũ wĩ wathani Ngai ndahoya tũgũtũũrania wĩ wathani Ngai ndahoya tũgũtũũrania Oh my goodness. Presenting Itaha FM, it's DJ Love Kenya. kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaciarirwo Ngai nĩwe ũndũragia muoyo cioneki ciakwa na merirĩria Ngai nowe ũngĩhota kũhingia cioneki ciakwa na merirĩria Ngai nowe ũngĩhota kũhingia mũrangoria Ngai ũhingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkĩhinga na tondũ wĩ wathani Ngai ndahoya tũgũtũũrania na tondũ wĩ wathani Ngai ndahoya tũgũtũũrania wawe mũtugi ũtũũraga hamwe na niĩ nĩwe gĩthima kĩa muoyo na nokĩo gũtũũra gwaku ngoro yakwa ũmĩrĩria wĩ hinya ndũkainaina DJ Love Kenya, the exclusive Mix Master. Ngai wakwa wĩ mũtugi ũtũũraga hamwe na niĩ nĩwe gĩthima kĩa muoyo na nokĩo gũtũũra gwaku ngoro yakwa ũmĩrĩria wĩ hinya ndũkainaina Ngai wakwa hamwe nawe atũrĩtie mũico ngoro yakwa ũmĩrĩria wĩ hinya ndũkainaina Ngai wakwa hamwe nawe atũrĩtie mũico ũtarahoraga Baba rũcinĩ ngagũthaitha ũhithaga mathagu-inĩ o harĩa thũ itangĩnyona ngoro yakwa ũmĩrĩria wĩ hinya ndũkainaina
ngacoka ngĩkĩhona ngoro yakwa ũmĩrĩria wĩhinya ndũkainaine Ngai wakwa hamwe nawe atũrĩtie mũico ngoro yakwa ũmĩrĩria wĩhinya ndũkainaine Ngai wakwa hamwe nawe atũrĩtie mũico For professional DJ services, contact DJ Love via 071 472806. For professional DJ services, contact DJ Love via 071 472806. Ũrathikĩrĩria mũtukanio wa DJ Love Kenya. Ũngĩenda ũtungata wa ODJ igongona-inĩ rĩaku ta ũhiki, ũthoni, launching, roadshow, birthday, graduation ona kana igongona o rĩothe, aranĩria na DJ Love Kenya kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0741472866. Oh my God, he's back. He's back.